Ino ni barabara ya Waiyakiwe, imwe ya barabara iria nene bururi-ini na muumiliro munene wa kuma na kuingira Nairobi ikinyitithania matura matiganite bururi-ini. Ende wagi wa ndaraca cia muingi gukirira maguru uciongereire ahuthiri a barabara ino kuiga miturire yao hatikaine na kugerera mĩanya-inĩ ino makihingicana na ngari ona nduthi. Andu ingi ni makwiriire barabara-ini ino ni undu wa biriji, handu haria hari biriji noho andu marakwirira. Yamomorirwo ta miaka tena thiru na ndiri yathondekwo kuma muthenya ucio. Kuringana na aikari a matura ma uthiru na kino, mbere ya mubango wa kwaramio gwa barabara ino ni kwari na ndaraca iria mahuthagira gukirira kuma uthiru kaunti-ini ya Nairobi nginyagia mwena uria ungi wa gicagi kaunti-ini ya Kiambu. Indi ndaraca iyo ndeigana gwakwo na macungirira ni mitino ya mahinda kwa mahinda. Riria hari na bridge hari handu hega muno tando ni wonaga o mundu wothe ni akwambata bridge na gutiakoragwo na incidents cia kuguthwo ni ngari tando maybe majority ya andu aingi ni mambataga bridge o mundu agithi shughuli ciake akambata bridge na agaikuruka na bridge. Koguo ni hakwa no njuge bridge ni yateithagia nene tando gutiare na ikuo nyingi ta ici turona tha ici. Na riri mathukuru marikitie kuhingura, ciana ciragerera gwatini uyu, aciari makiuga maikaraga na guoya mahinda mothe, angi makirutira kuringia ciana ici kuma mukiro umwe kinyagia uria ungi. Ngirora Waiyakiwe yothe ri hatire handu ona hamwe he bridge ya mbere Westlands, na ungirora ta kino ni kimungu kiho underpass na kwaura gikaraha andu ingi makagera iguru makaguthwo ni ngari. Nikio turoria atiriri bridge iria ciekiritwo Thika Road ri nicio turahoya mwena wa Waiyakiwe. Marenda thirikari kumakira ndaraca ari ta njira imwe ya kurigiriria mitino iyo ya barabara ni rionekanite kuongerereka na gikiro kinene. Andu a Kiambu no thiru ha corporation ni turonire nginya Dithemba no andu ni marakwire muno ni undu wa bara ino. No twire thirikari atiriri mutige kuhura siasa na maica ma andu, rekeria andu bara niguo tuhote gukorwo na maendeleo. Nimo mathina maria aikari a matura ma uthiru na gicagi makoretwo makigerera makenda thirikari kumakira ndaraca barabara-ini ino nigetha kwihuga mitino ya barabara ni rekoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda. Andu-ini ha Inooro TV kuma itura ria uthiru ndaguritia muhuro kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa.